Tugoku Pioneer International University muthenya wa muthi ni muthenya wa gikeno muno na muthenya munene muno ni tondu niguo turahingura officially thukuru itu ya Divinity thini wa university. No makiria muno twina gikeno ni tondu twina program ya mbere thini wa cukuru ucio iretwo postgraduate diploma in church leadership and transformation. Program wino ni atungatiri othe aria marutaga wira wa Ngai ni undu wa guteithia mioyo ya andu aitu thini wa Kenya na mabũrũri maria mangi. Na ni undu thina rathie cenjetie muno kwi maundu marahingisha andu aitu na program wino kiria gwika ni gucoha kwacuhia na kuhe knowledge na skills atungatiria itu ma pastors nigetha matuike capable ku deal na maundu maria marathie thini wa matura. Twina gikeno muno tondu ni twina gitio muno ni gukorwo twina our chief guest mugeni wa gitio niwe Bishop wa Anglican Church of Kenya Mount Kenya Central Bishop Timothy Gichere niwe umuthi uratuteithiriria kuhingura cukuru wa Divinity na ku launch program wino. No wega muno Professor Ketwaranirie na Timothy Gichere niwe mu bishop wa kanitha wa ACK thini wa Mount Kenya Central. Karibu sana bishop na nitwakena ni gukuona hihi tutaririe uria mugugikorwo mugiuka guku guthoma na gutigirira no aria na atungatiria ku nigetha makorwo magiuka guthoma ku. Hakwa handu-ini ha atungatiri othe thini wa diocese itu and of course other denominations no kuga ni wega muno ni tondu wa program ino ya Beyond University and program jega na guteithia kanitha na we wakorwo na mutungatiri equipped no wateithia society handu hanene muno koguo handu-ini hao asanteni sana. Ni moritu mariko muno atungatiri mahitukagira tondu ni twi ni andu ta andu aria angi na no nginya mukorwo ni muhitukagira moritu thengia wa gukorwo mwindungata cia Ngai. Ta mutongoria wothe ni akoragwo na issues kana maundu maria mamugitagira hinya rimwe ni riria araikarania na andu mahitanitie kugeria kumacokaniriria na program iyo ni ku address uhoro ucio uria ungi ni maundu maria makana tari woru thini wa society maundu ma drugs na maundu mangi maingi muno maria mathiete mathukitie especially andu aitu ethi na atungatiri ma equipo kana maheo hinya na githomo giki ni mekuhota guthii na mbere guteithia bururi. Thank you very much. Ya muge hinya mugitungatira ndungata cia Ngai na mugithie kugia na ugi mathomo-ini maya. Tugukinyia hau tondero kahinda gakwa ni gathira gwiciria no igwa ni magukorwo nginya maki address maundu megie conflict management nginya uhoro wigie ringiria kwina ndigano micii-ini uhoro wigie gucokaniriria andu na muno gutigirira Kristiano ni marugama ni tondu kothio ni gukorwo ki address maundu macio mothe kuma thukuru wa Pioneer International University Kadundu thini wa county ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega. Mũingĩ naguo nĩ ũrĩtio wĩkĩrĩre mũno ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na kuura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyanĩria mwaka wa 2032. Makĩaria hĩndĩ ya kũheana mĩtĩ 2,000 itũũra-inĩ rĩa Joska mwena wa Kangundo Road, arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩa Chandaria ũnyitanĩri na bengi ya KCB nĩ maugĩte mĩtĩ ĩno ĩkũhandwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 22 arĩ njĩra ya gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 30 ya mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho arũgamĩrĩri aya nĩ maugĩte nĩ manyitĩte itemi ũhandi-inĩ wa mĩtĩ thĩinĩ wa kaunti 12 gũkũ bũrũri-inĩ, muoroto warĩ gũteithĩrĩria rũhonge rwa mĩtitũ gũkorwo mahandĩte mĩtĩ milioni 45. And so today we are here to plant 2,000 trees in partnership with our corporate partners, the KCB Foundation, the Chandaria Foundation. This is part of our strategy to contribute towards the national goal of 15 billion trees by 2032. As Chandaria Foundation, we have been supporting tree nurseries. We have so far funded 17 tree nurseries in 12 counties. And the idea is to support climate change and to be able to also to support around 45 million trees towards the President's agenda of 15 billion trees by 2032. And we call upon other corporates to come and
have the same the initiative. The idea is to support KFS, Kenya Forest Service, in tree production, because when you talk about 15 billion trees by 2032, who is going to produce apart from KFS? So we are here part of the production, and that's why we are partnered with KCB Foundation and Global Peace Foundation to be part of this agenda of the 15 billion trees. As Brookshine School, we are so grateful to the Global Peace Foundation for choosing Brookshine, and we really encourage our students to be able to plant a tree and to maintain it until it's grown. I had partnerships that we create a pipeline of entrepreneurs who are seeing trees and tree seedlings as an enterprise. So our role here today, one, we work in a partnership with Chandaria Foundation and Global Peace Foundation, just to ensure that we work with the school youths to ensure that they start learning the ability to plant and nurture trees. Trees is important, and the reason why we are looking at the school is so that then we start inculcating those good behaviors, those characters that are going to nurture tree seedlings towards their growth. Yeah? Atiriudo taga jaurathi na mbere na kwamukira gicunji gitu kia mohoro gitao beo njithe na muno makiria haria mararikia thukuru moretio kuhimbiria kothi cia mikawa na ugendi kuna ire na mieke mingi ya mawira haritana rire ikitio ni muikari giti wa bodi ya thukuru wa kuheana mathomo ma mikawa Mike Macharia uri ugite kwa ihinda ria miaka 10 mihituku makiria ma arutwo 3,000 ni marikitie kwigwatira kothi ciigi maine na mikawa na ugendi. Macharia githii na mbere kuga hindi ya igongona ari gukungwira miaka 10 kana araragia hindi ya gukungwira igongona na miaka 10 kuma ria thukuru uyu wambiriirio. Last year was a record year, 2.4 million. The year before that was 2 million. Just between 1 to 1.5 million international and local visitors, which means we need then to also build capacity. So when you take the total number of hospitality trained professionals from 1975 when Kenya Utalii College was formed, you're talking about just about 100,000 people. So can this 100,000 be able to serve the growing numbers, particularly the 5 million target that the government has put? The answer is no. So we'll still need to train more people. We need to expand space as BIHC and also even as a country. For us, first of all, as BIHC, we want to make a difference and we want to be different, and we are different because we've been given, first of all, the mandate to become the first Center of Recognition for Prior Learning, that's RPL. There's an agreement with TVETA that we should now start our journey to becoming the first private polytechnic in Kenya. We want to be ISO certified. We want to expand our company. Nao aikari hathamada gicigo bunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu magunikite na tafarira ya mai matheru ma kuhuthira micini yao thutha wa mitangiko ya miaka mingi kuria makoretwo magithie kilomita nyingi magicaria mai makiria hindi ya riua. Mwandiki witu Njau wa Kinuthia niwe wina riboti ino. Nigikeno na andu hiu thamada Kikuyu thutha wa aikari kuruguriria tafarira ya mai matheru ma kunywa micini yao. Tafarira iyo iria ni ya milioni 35 ikinyanirio ni kambuni ya njohi ya EBL na iria iramatagwo ni thathaiti ya aikari ya itura riri irakurikana ta thakiki. Miaka 2-3 iguka tugukorwo tugiteithia andu makiria ma ngiri tondu kumagia haha ni turenda gutwara raini imwe na Kerwa, tutware na guku kiandakirie miti thamada eno ya East na tucoke tutware bandi ino ingi ya gukinyira highway. Koguo surrounding ino itu kindu kuma kilomita 1 east west na north tugukorwo tukimateithiriria. Koguo andu kindu ta 1,000 ni mekorwo magiteithika na muradi wa mai. Ni tafarira yamukiritwo na gikeno kinene ni aikari aria maratariria thina uria marakoretwo naguo kwa miaka kirundo. Na muradi uyu ni ugututeithia muno tondu ni turane thina muno wa mai na turathia kundu kuraihu gwetha mai
na riu ni tuguteithika ogo ni kurima ni tungirendire kurima turime ogo ni tuirio twathi na mai na tutingirahotire kurima no ihinda-ini riri ni turona Ngai ni atuteithitie agaturehera muradi uyu na nikio ni turateithia ni gututeithia aingĩ na makĩria atumia magĩtũcorera ng'endo ndaya iria marohaga nĩguo gwetha maĩ matheru mũrigo ũrĩa maugĩte rĩu nĩ mahũmũka. Tũrathiaga thabarĩ ndaihu mũno tondũ tũrathiaga tũkuĩte 10 kilometers tũgĩcaria maĩ na ũngĩgacoka mũciĩ ona ndũĩra ũngĩ ũngĩcoka ũrute tondũ nĩ ũnogithie nĩ mũtũngi ũcio ũkuĩte wa maĩ rĩu nĩ tũraigania kawega ihinda-inĩ rĩu nĩ matũgĩrĩtie mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa ũrĩa nowe mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri makiuga nĩwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmahang'ĩra tabarĩra ĩyo ona thengia wa maĩ gũkorwo rungu rwa thirikari cia matũra. Rĩu ona wanuma kĩndĩti atũrehere maĩ githĩ tũtianyua maĩ rĩu niĩ njugaga nyũmĩrĩrie irumi na inyuĩ mũgunĩke githĩ tiguo niĩ na niĩ ndagĩũka kũmũhoya kura nĩ mũgakĩmenyaga nĩ mũkũhe tũtonyue mwĩ nacio. Tabarĩra ĩgũkorwo ĩkĩguna makĩria ma bamĩrĩ 1,000 itĩna-inĩ rĩa mbere ĩndĩ muoroto wa aikari rungu rwa thothaitĩ ya Thakiki makiuga nĩ megũtambia maĩ macio ona kũrĩ andũ aingĩ makĩria. Koguo project ĩno nĩ tweka ũrĩa tũkũhota na mheshimiwa nĩ atũrehete pamoja na inyuĩ tũhote kũmũteithia no nĩ yanyu nĩnyuĩ mũkwenda mũmĩtungate nĩgetha ĩke maũndũ mau mothe mheshimiwa arauga nĩguo ũhoro ũcio wa gũpaki maĩ mũtikuona mbia ingĩ hau na no mu expand project ĩke maũndũ mangĩ ta ũguo ndĩrauga mũkiuga ũhoro wa iria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kuoya nyũmba ciothe iria ene matarĩhĩte magoti ma tĩri thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia Nairobi. Ena nyũmba ici makoretwo mahetwo notithi ya mwaka ũmwe gũkorwo marĩhĩte magoti macio no makaga gũtĩa rĩathani rĩa kaunti. Nyũmba makĩria ya 200,000 thĩinĩ wa Nairobi citirĩhĩtwo magoti ma mũigana wa ciringi bilioni 50. Thirikari ya kaunti ĩkiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrahotomia ũheani wa motungata. Reke tũthikĩrĩrie. Okay. Jitagwo Tiras Wainaina wa Njoroge nĩ Nairobi City County Receiver of Revenue. Muthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nyũmba-inĩ ĩno ũndũ matirarĩha igoti rĩa mĩgũnda nĩrĩo land rates na koguo watho nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie atĩ rĩrĩa andũ matararĩha igoti rĩu no tuoye ikinya rĩu rĩngĩ na tũthiĩ andũ arĩa maikaraga kũu twambie kũmetia rent mũico wa mweri. Koguo haha nĩ kĩmenyithia twekĩra atĩ rĩu nyũmba ĩno nginya rĩrĩa tũkahota kũ recover mbia cia Nairobi City County, mbia cia aikari a Nairobi, atĩ rĩu nyũmba ĩno ĩ rungu rwa Nairobi City County na atĩ aikari othe marĩrĩhaga rent yao kũhĩtũkĩra bank account ya Nairobi City County na rĩrĩa makarĩkia kũrĩha na rĩrĩa land rates karĩkia kũrĩhwo no nyũmba tũkamacokeria. Koguo tũtirĩ na ũhoro ũngĩ no atĩ nĩ gũka gwĩka ũguo na tũreka ĩno tũgwĩkĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra nyũmba ingĩ Nairobi yothe handũ harĩa hothe andũ matararĩha igoti rĩa kanjũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na exercise ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra ingĩ igĩrĩ kuma rũciũ twĩna program ĩngĩ yanda ndũkĩte kidogo thĩinĩ wa Nairobi yothe gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa matararĩha igoti nĩ marĩha. Nĩ ũru mũno rĩmwe hĩndĩ ĩyo ũrakora atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrageria gũtheria Nairobi mũndũ ũrĩa ũrarĩha rent iyo land rates ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkario bangi no mũndũ ũrĩa wĩ CBD na nĩkuo kwĩna mawĩra na kĩ gĩothe ndararĩha. Nyũmba ici nĩ nyũmba cikomboragwo na nĩ nyũmba cihũire andũ. Koguo njĩra njarie mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra no kĩririkane nĩ bigiceni ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Kaunti ya Kirinyaga nayo nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa KMTC mwena wa Kĩrũgũ ya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, kaunti ya Kirinyaga ndĩkoretwo na thukuru wa KMTC nĩkĩo arutĩte ciringi milioni 15 harĩ kĩgĩna kĩa NGCDF mwaka ũyũ ĩrĩa ĩgũkorwo ikĩambĩrĩria waki ũyũ. Gĩtarĩ akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia thabarĩ ndaya iria arutwo makoretwo magĩthiĩ kaunti-inĩ ingĩ.
Kaunti ya Kirinyaga ndikoretwo na thukuru wa guthomithia maundu megie uritani wa KMTC undu uria ukoretwo ugicungiria arutwo guthie kaunti-ini ingi guthomera kuo indi riu kuri na mwihoko wa kugia thukuru uyu. Kuringana na mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari, mwena wa Kiruguya nikuo thukuru uyu urakwo na wabici yake kugira kigina kia NG-CDF nirutite ciringi milioni 15 cia kwambiria tabarira ino. We spoke with the county government, our governor, na tukakubaliana akatupatia shamba hapa. Nikaambiwa na KMTC niweke pesa kidogo ya CDF ya 15 million kwanza, niweke 15 million tena ya CDF. Sababu wewe mfuko yako ni kubwa, Bwana Deputy Rais, na kulilia tafadhali utusaidie hiyo maneno iende mbele. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ wa Kirinyaga ũkoretwo ũgĩtuma thabarĩ nginya kaunti-inĩ cia Nyeri na Embu gwetha ũtungata wa NTSA, rĩu magĩikia ihoya rĩa ũtungata wa rũhonge rũrũ kũrehwo ceceni-inĩ ĩno mwena wa Kiruguya. We have a Huduma Center here and it is working very well under ACC Mukami. The only thing inakosekana ni maneno ya NTSA staff. Hao NTSA wakikuja, watu wetu wataenda kuchukua license hapo, watu wa bodaboda, watu wa pick up na wengine, si ndio? Na harĩ gũkwama kwa mĩhang'o ya waki wa mabarabara marĩa marũgamĩte, Gitari nĩorĩtie thirikari kũng'ethanĩra na ene kandarathi arĩa marekururia wĩra-inĩ wao. There is one contractor who is very notable and a deputy president. This contractor was given to rehabilitate this road from this Kenha to rehabilitate this road here. Even the DG Kenha aliniambia huyo contractor ni mang'aa. Sababu tulimuita hata atengeneze area hii, sijui alisema nini. Huyo wakitaka kumfukuza nitakusaidia, tutafukuza kidogo na vijana wangu. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie. Tuthie kaunti ya Uasin Gishu kuria maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetetie kũgũa gwa ikĩro cia ũtheru thĩinĩ wa mĩkawa ĩtiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret. Maabitha aya oho nĩ mekĩrĩire mũkana wendia wa irio cia mĩarĩro na oho magaikia ngono amwe a ene mĩkawa harĩa matahingĩtie mawatho ma ũtheru. Today we have gone round checking and in a friendly manner advising the business people who deal with food to ensure that they comply with the safety standards that have been prescribed. We have simple issues like food licenses, food certificates, food handler certificates that have to be renewed every 6 months. You go to a facility that is gazetted to do so under a public health officer. You go to the lab, get your results, and you get a food handler certificate. Actually, we found that their conditions were very poor. Some of the hostels, we found even a kitchen that had people locked inside. We managed to evacuate the people from the kitchen, that they had set a rule that no one leaves or comes into the kitchen. In safety matters, that is not acceptable. We have 3 that will give a notice for closure because of, as you have seen, the hygienes were very poor. This is a county-wide exercise that is going to take place every single day from now henceforth. We are also giving a warning to food hawkers who are in the streets, who are not working from a food establishment, that they will be apprehended because that is not acceptable in our city. We are encouraging citizens also to ensure that they go to hotels or eating houses to be served with food, not buying foodstuffs from the streets.
Tukiuma Uasin Gishu, riu reke tumurike ciĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma. Ũteti wa gũkorwo na kĩama gĩa kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya waya kwambĩrĩria kũgĩa na ũrugarĩ rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ gĩetereire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua arugũrie kĩama gĩake mweri ũyũ ta ũrĩa eranĩire. Dariri cia tene ironania ta kũngĩkorwo na mũbango wa gũkorwo na ciama ngũrani cigũthondekwo kiumia gĩkĩ. Ũrĩa warĩ mũthiriti wa Gachagua Kimani Wangũnjiri akenera gũkorwo na kĩama gĩake gĩa kĩũteti rĩrĩ nake ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawira Mwangaza anĩrĩire mĩto ya kwambĩrĩria kĩama gĩake kĩa ũteti. Kimani Wangũnjiri arĩ na riboti ĩno. Mweri ũyũ wa gatano nĩguo warĩ wa kĩranĩro kuma kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kũrugũria kĩama gĩa kĩũteti, na maitho na matũ ma mũingĩ wa kĩrĩma metereire na hĩkĩkĩ kũmenya rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩkarugũrio. No ona mbere ya kĩama gĩkĩ kũrugũrio, dariri cia tene cironania atĩ ũteti wa ciama thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya waya kũrĩrĩmbũka matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, na mũhiano wa dariri ici nĩ itua rĩa mũthiriti wa Gachagua Kimani Wangũnjiri ũrĩa kiumia gĩkĩ aranĩrĩire atĩ nĩ arandĩkithirie kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩũĩkaine ta Future Party, na gũkorwo rĩũkĩte thikũ nini mbere ya Gachagua kũrugũria kĩama gĩake gũkonania atĩ mbĩtĩka ya ciama yaya gũkorwo nĩyo ĩrethondeka. Kĩama gitũ ti gĩa kũhũra thirikari, kĩama gitũ ti gĩa kũhũra Gachagua, kĩama gitũ ti gĩa kũhũra arĩa angĩ, ona ti gĩa kũhũra Matiang'i, ona ti gĩa kũhũra ũrĩa ũngĩ. President nĩanjĩtie gũthondeka ciama ingĩ arenda kũrehe kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũgayanie. Sisi hatuko na mtu yoyote, sisi ni chama na Mungu yetu. Ngunjiri yaugĩte atĩ kĩama gĩa Future Party gĩgũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũcokanĩrĩria mũingĩ, na ũyũ noguo mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo na Gachagua, na hihi kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ ũrĩa mũingĩ wa Mount Kenya ũrĩcokanĩrĩrio mũthia. Ithuĩ twanyitana twarie mwario ũmwe, gũtirĩ tũgakorwo twĩ nja ya thirikari. 2027 twakorwo thirikari-inĩ na njĩra nene mũno, na no mũkorwo na kĩama na mũcindo twakĩ na Jubilee na kwarĩ na gĩkĩ kĩngĩ kĩa UDA na twarĩ ciama icio cierĩ, rũrĩu tũrarĩ ciama icio cierĩ. Oro kiumia-inĩ gĩkĩ nake mũthiriti ũngĩ wa hakuhĩ wa Gachagua Ngunjiri wa Wambugu nĩanĩrĩire gũcoka kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na akĩaria mũtambo-inĩ ũmwe wa nenda cia ũkinyanĩria. Wambugu araugire atĩ ndaiganĩire na mũbango wa Gachagua gũkorwo agĩtindĩka kĩrĩma gĩkorwo kĩrĩ rungu rwa kĩama kĩmwe, na mũrũgamo ũyũ wa Wambugu no ũiguĩkĩte ũkĩheanwo nĩ atongoria angĩ. Ĩno arĩ o dariri ĩngĩ ya atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na itherũka rĩa ũteti wa ciama rĩrathiĩ na mbere kĩrĩma-inĩ. Tarĩu kuga atĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio gũkorwo tũrĩ a kĩama kĩmwe rĩ, niĩ ndĩreciria ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno, twĩke ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga. Na ciama ici ingĩ nini twĩ nacio rĩ, reke ciũke ci join kĩama kĩmwe kĩa rũrĩrĩ kana gĩa itũra rĩa Mount Kenya. When we put ourselves in the Mount Kenya and we put ourselves there, that we are Mount Kenya, we have the party of Mount Kenya, we have a leader for Mount Kenya, I think we are failing when we go in that direction. Ikinya rĩa Ngunjiri yerĩ kũhana ta mareyeherania na Gachagua rĩtigĩte kĩũria gĩa kana. Meri ya kĩama ĩrĩa Gachagua arenda gũtwarithia yaya gũkorwo nĩ ĩtũrĩkĩte na ĩkanjĩrĩria kũingĩria maĩ ona mbere ya yambĩtie thabarĩ ya kũingĩra iria-inĩ rĩa kĩũteti. Mount Kenya gũtirĩ na political confusion, na andũ aitũ ti akĩgu mũikũ ti mũkindara akĩga na ũngĩaria na andũ mashinani moe pio ũrĩa marenda. Nĩ ngũbanga rũrĩrĩ rũrũ wega, na niĩ ti ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na rũciũ rwitũ. And we have no problem with other people who are launching, that Gachagua is launching, no problem. Mother is launching, we have no problem. It is democrat of this country and it is in the constitution. But people, they will see how they will join. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩakoretwo na uge mũnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩkĩgeria gũcokia uge ũcio o nginyagia gũkorwo gĩgĩkuruhania na ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, na kuga atĩ nĩ wakaheo tigiti wa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president, na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni akoretwo akĩregana na meciria mate kĩrĩma gĩbatiĩ gũkorwo rungu rwa iburi rĩa kĩama kĩmwe. Ile shida tuko nayo inataka kiongozi mwenye ataleta watu wote pamoja na kutoka vyama vyote vingine, including those who may not have parties. Ndũngĩamba gũthiĩ gwaka na kũrĩa gwaku ũtarĩ kũraihu. Tarĩu nĩ ũraigua Kioni gũkũ akĩrũgarũga agĩtwĩraga rĩu no nginya andũ mambe mahinyie kwao. Na nĩo maranjĩrire thondeke kĩama kĩrĩa maretĩkia, tondũ rĩu rĩ nĩ maũndũ marĩa Ruto aratuonirie rĩ, andũ aitũ no nginya maigire kĩama kĩrĩa meshua 100%
atĩ kĩama kĩu nĩ kĩao. Kiumia gĩkĩ ningĩ ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza nĩ aranĩrĩire itanya rĩa kũmba kĩama gĩake kĩrĩa augĩte atĩ gĩgũkorwo na uge mũnene thĩinĩ wa kaunti cia Tharaka Nithi, Embu, Meru na Kirinyaga. Dalili ĩngĩ ya kuonania atĩ ikwaya gũkorwo kũnyitithania kĩrĩma gĩa ithũĩro na kĩa irathĩro rungu rwa kĩama kĩmwe nĩ gũgũkorwo kũrĩ kĩgeri kĩritũ kũrĩ Gachagua, ona thengia wake gũkorwo akĩũria mũingĩ wa Mount Kenya wũingĩre ngari-inĩ ĩmwe ya kĩũteti. Kĩrĩa ndĩramenya agakorwo na thĩna nakĩo nĩ angĩgeria kũbanga andũ a Mount Kenya ũrĩa andũ a Nyanza mabangagwo, tondũ mũndũ akora andũ marakarĩte. Andũ nĩo mathire kwa Ruto na no maraumire kwa Ruto, na kĩagĩthiĩ kwa Ruto aroima andũ moimire tene. Ciama ingĩ iria cirĩ na kĩhumo kĩa Mount Kenya no atongoria acio nĩ makoretwo makĩrigitania na Rigathi nĩ kĩama gĩa People's Liberation Party rungu rwa Martha Karua, kĩama gĩa Farmers Party rungu rwa Irũngũ Nyakera, kĩama kĩa DP rungu rwa Justin Muturi, na no kũrĩ ona ciama cirerigitania na mwena wa thirikari ta Tuji Bebe rungu rwa William Kabogo na TSP rungu rwa Mwangi wa Kĩonjũri. Na kĩũria rĩu kĩreyumĩria nĩ kana hihi Mount Kenya ĩrerwo ndĩrĩ na kĩama nĩ ũndũ wake. Tũtikoretwo na kĩama kĩngĩ tũngiuga nĩ gitũ, to Jubilee yakĩrĩ na andũ aingĩ nginya Rift Valley. Kone Jubilee yacindire ngakuga twĩna kĩama nĩ twacindirwo no tuge tũtikĩrĩ na nĩkĩo tuga tũtirĩ na kĩama rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na riboti iyo tuharĩrio nĩ mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri. Ngwĩciria no igua Ngũnjiri nĩ ciaingĩha, na ũcio nĩ mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri agĩtũtirĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro gĩtaũ njĩtĩkĩria ngũtige wĩrori-inĩ ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũra wa Ndung'u na Tumana wa Ngũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Tũcemanie mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.